Mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula na seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa maratereba mũgithi wa Kenya Kwanza rĩrĩ mũnini wa President William Ruto na gĩkundi kĩa atongoria a ngwatanĩro ĩno marathiĩ na mbere na icera rĩao bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũmũthĩ makĩhungura matũũra matiganĩte ma kaunti cia Uasin Gishu na Trans Nzoia. Atongoria aya matigaire mũingĩ mwĩhoko wa gũkambatĩrio ikĩro cia mũtũrĩre wona maiyũkia ũtongoria wa bũrũri mweri wa kanana gũkũ magĩteta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mũrigo mũnene ũrĩa wĩigĩrĩirwo cianda-inĩ cia Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Tunarudisha ile ilikuwa inaitwa GMR, Guaranteed Minimum Returns, ya kwamba mkulima ukishalima mahindi yako hatuwezi kukubali kununua mahindi ya mkulima wa Mexico kwa shilingi 4,000 kwa gunia, na mkulima wetu tunakununua kwa shilingi 2,000. Na kulingana na the bottom up economic model, tutaanzisha pesa inaitwa mbegu fund. Hii ni pesa ya kusaidia wale wafanyikazi wadogo wadogo, ya kusaidia bodaboda wanunue pikipiki, wa kusaidia mama mboga anunue mboga. Why are you waiting for August? Why don't you bring down the food prices today? Si namna hiyo? Si bei ishuke saa hii? Bei ya unga ishuke saa hii? Munataka bei ya unga ingojee mwezi wa 8 ama ishuke sasa? Si ni sasa? Ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa gwetha ũrĩa ũkarigithatha President Uhuru Kenyatta, atongoria aya maugĩte rĩtirĩ na ũigananu gũkũ magĩkũmithia mũtugo ũrĩa marauga nĩ wa kũguoyohia arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ihinda-inĩ rĩrĩ. Sisi tunataka president ule amechaguliwa na watu na uongozi inatoka kwa Mungu. Mimi nimeongea kama baba, si ndio? Si mnanielewa? Na nimesema laini yetu ile tunaenda ni Kenya Kwanza. Tunaunga naibu wa rais kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Atongoria aya marathiĩ na mbere na kũrekereria mĩario ya kũgucĩrĩria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ona thengia wa kuga arĩ na wendi wa kũrutithania wĩra na ngwatanĩro ya Azimio arĩ na maũndũ arenda mambe marũngwo. And if they don't want to work with him, Kenya Kwanza is ready to work with Kalonzo Musyoka. Sisi kama wana Kenya Kwanza tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo Musyoka to boost our numbers. Na wewe ukimkosea Kalonzo heshima, unawakosea viongozi wa Kenya heshima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mbatūni wa Jihia.